Twagucokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrehe mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩtanĩtio rĩĩtwa rĩaku, na thengiũ Ngai nĩ ũndũ ona kanya gaka watũhe. Ambanĩri hamwe na ithuĩ no rĩrĩki hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũigue harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa kiumia mweri 21 mweri wa kenda, tũgĩthiĩ na gũcũkũra kwa ngwatanĩro theru. Mũigue mũnyitĩtwo ũgeni, tũikare thĩ tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na mameria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, ningĩ ũti maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ no wekĩra haku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendaga kũna tũgoca rĩĩtwa rĩaku rĩa mwĩtwa twawe nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Kũigua mathani nawe oka mahigia egũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio igatoria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai ĩtabuthaga. Maathani na njĩra nguhĩ, na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire akĩigua magĩcira, na amenya nĩ acokia ũrĩa mwega akĩmũria atĩrĩ, nĩ athani rĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe? Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, mwathani Ngai witũ rĩ mwathani no ũmwe, na enda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe na hinya waku wothe. Na rĩrĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ wendete we mwene. Gũtirĩ athani rĩngĩ rĩna kũrĩ macio twĩ hamwe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maitũ ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Amen. Ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa 14 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na ũtũraga hingo ciothe, ũtuongerere ũhoro ũrĩa wa kwĩhoka na ũrĩa wa kwĩrĩgĩrĩra maũndũ maku ona kwendana, na ningĩ ũtũme twende maũndũ marĩa ũtwathĩte, nĩgetha tuone marĩa ũtwĩrĩire nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Ithomo nĩtũkũrĩona thimo ithatũ kwanjĩrĩria kamũhari ga 13 kinya kamũhari ga 16, tũcoke tũthiĩ thimo 60 kuma kamũhari ga 18 kinya kamũhari ka 20. Twanjĩrĩrie na thimo ithatũ kwanjĩrĩria kamũhari ga 13 kinya kamũhari ga 16. Gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa wonete ũũgĩ ũrĩa wa ma, na mũndũ wĩrutagĩra ũtaũku mũthithũ-inĩ wake. Amu wonjoria waguo nĩ mwega kũrĩ wonjoria wa betha, umithio waguo ũgagĩkĩra wa thahabu ĩrĩa theru mũno. Mũtumia ũcio ũgwĩtwo ũũgĩ ũrĩa wa ma ebata gũkĩra ruru ĩrĩa ndune, na indo ciothe iria ũngĩrirĩria gũtirĩ kĩngĩhota kũgerekanĩka nake. Rũhĩ-inĩ rwake rwa ũrĩo arĩ na ũraihu wa matukũ, na ruo rwa ũmotho arĩ na ũtonga na gĩtĩo. Thimo 30.
kamweri ga 18 kinya kamweri ka 20 kuri maundu matatu mangegagia muno eni ona nĩ mana itangimenyera na rĩrĩ nĩ mũgendere wa nderi rĩera-inĩ, mũgendere wa nyamũ ya thĩ igũrũ rĩa ihiga, mũgendere wa marikabu ĩrĩ iria gatagatĩ, mũgendere wa mũndũ makĩendana na mũirĩtu, naguo mũgendere wa mũndũ mũka mũtharania nĩ ũyũ arĩaga agacoka akerihũra kanua akoiga ndirĩ ũndũ ndehia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kiugo kĩa Ngai nakĩo nĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa kerĩ 4 tũkĩambĩrĩria o hau 1. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1313. 2 Corinthians 4. Tondũ wa ũguo kuona atĩ tũrĩ na ũtungati ũcio nĩ ũndũ wa ũrĩa twaiguĩrĩirwo tha, nĩkĩo tũtoragwo nĩ hinya ngoro. Kũrega nĩ tũregete kũgĩa na maũndũ marĩa mũndũ ahithaga nĩ ũndũ wa gũconoka, tũgakĩrega gũthiaga na mĩthiĩre ya wara kana gũthombo-canagia uge wa Ngai na ma maũndũ ma maheni. Ĩndĩ nĩ kwĩgathithia twĩgathithagia kũrĩ ngoro ya mũndũ o mũndũ mbere-inĩ ya Ngai, nĩ ũrĩa tũmenyithanagia ũhoro wa ma hatarĩ hitho. Na rĩrĩ, ona ũhoro witũ ũrĩa tũhunjagia ũngĩkorwo nĩ mũhumbĩre-rĩ, ũhumbĩirwo o andũ arĩa mekũũra, nĩo arĩa matetĩkĩtie, arĩa matumumanĩtio meciria-inĩ mao nĩ ngai iria cia gũkũ thĩ, nĩgetha ũtheri wa ũhoro ũrĩa wa ma wa riri wa Kristo, owe ũrĩa ũrĩ mũhianĩre-inĩ wa Ngai, ndũkae kũmarĩra. Nĩgũkorwo ti ũhoro witũ ithuĩ ene tũhunjagia, no nĩ ũhoro wa Kristo Jesu, atĩ nĩwe Mwathani, na atĩ ithuĩ tũrĩ ngombo cianyu nĩ ũndũ wa Jesu. Tondũ Ngai ũrĩa woigire atĩrĩ, ũtheri nĩ ware umĩte nduma-inĩ, nĩwe waririe ngoro-inĩ citũ nĩgetha tuonanagie ũtheri wa kũmenyithia andũ riri wa Ngai. O riri ũcio wonekete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa waraka. Ngatho kwa Ngai. Yende wapi injili yo, yende mbere. Yende wapi injili ya Yesu, yende mbere. Yende wapi injili yo, yende mbere. Injili ya Yesu, yende mbere. Ndio maana nasema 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 yende mbere. Moto moto injili yo, moto moto, moto moto injili ya Yesu, moto moto, moto moto injili yo, moto moto, moto moto injili ya Yesu, moto moto. Ndio maana nasema yende mbele. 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 Ũhoro mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Mathayo, mũrango ũcio wa 9 kamweri ga thĩinĩ nĩ ga 9. Ũhoro ũrĩa wandĩkirwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Mathayo, mũrango ũcio wa 9, tũgĩthoma kamweri ga thĩinĩ ga 9, arĩa mena kĩrĩkanĩro kĩnyitĩte nĩ page 1114. The good news of our Lord Jesus Christ as recorded in the Gospel according to St. Matthew, chapter 9, reading verses 9. Ciugo cia Ngai ikoiga atĩrĩ, nake Jesu akiuma harĩa arĩ, agĩthiĩ akĩona mũndũ wetagwo Mathayo, aikaire thĩ handũ harĩa harutagĩrwo mbia cia igoti, akĩmwĩra nũmĩrĩra, nake agĩũkĩra akĩmũrũmĩrĩra.
Agũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa Jesũ aikaire thĩ nyũmba-inĩ akĩrĩa irio, etia mbia cia igoti aingĩ ona andũ ehia magĩũka magĩikara hamwe nake ona arutwo ake. Na Afarisai mona ũguo makĩũria arutwo ake atĩrĩ, mũrutani wanyu-rĩ, arĩanagĩra na etia mbia cia igoti na andũ ehia nĩ ũndũ kĩ? Nake aigua ũhoro ũcio akiuga atĩrĩ, andũ agima matibatairio nĩ mũthondekani no arĩa arũaru. Thiĩi mũkori gĩtũmi gĩa ciugo icio, ũrĩa nyenda nĩ tha ti igongona. Nĩgũkorwo ndiũkĩte gwĩta andũ arĩa athingu no arĩa ehia. Ici nĩcio ciugo cia injiri, na injiri no ĩrathiĩ na mbere. Twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Twĩ hamwe tũkiugaga, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na indo ciothe cionekana na itonekaga, na ngetĩkĩra Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Ngai wa ma ũrĩa wa ciana ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na ithe mũthemba ũmwe kũna, na indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire kuuma igũrũ nĩ witũ wa andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu, tondũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, kũrĩ andũ kanitha ũyũ na nĩkĩĩ gũtaraiguĩka? Tũcokere twĩ hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie nĩ araigua kũrerwo andũ a Ngai, wĩtĩkio, tuge na hinya, rĩngĩ tũcokere. Twĩ hamwe.
Tumagai utheru wanyu uthere andu othe nigetha monage ciiko cianyu njega magocage Ngai ithe witũ rĩ igũrũ. Kwĩna koma kũrĩa nĩ gwĩkĩrwo koma, kwĩna full stop kũrĩa nĩ gwĩkĩrwo full stop, ti void rĩ kwenyera. Kwĩna koma, kwĩna full stop. Kwa turugame twarĩa kwaya moke arĩa maitũ gocitha tũinĩ gũtongori kũgoca tũke tũgoce Mwathani. Kei tũhũre haici tũtũinĩre Ngai nĩ ũndũ wa gũtũmenya wiki o yothe agatuĩka maũndũ mega na motu. Rekei tũrũgame tũhũre haici tũtũinĩre Ngai. Gocai Mwathani wa theru ĩrĩ ũtũmbete ĩni mathĩna mathiĩte gũthi twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai gocai Ngai witũ gocai twambate na
itĩtwo memĩgwate arĩa tũinĩre nyĩmbo iria twainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ othe mũtũkenie Ngai mũtaĩ Ngai witũ Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Wĩgue nĩ ũrera Mwathani ũndũ ndũngĩaga ciugo cia kwĩra Mwathani wĩ mbere yake tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya Ngai Ithe witũ wa matuĩro kĩgongona kĩ muoyo mũtũũrie kĩgongona kĩa Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega twathengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ithe witũ wa matu-inĩ mbere tũkĩhera mehia na mahĩtia marĩa ũngĩtugana namo Ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre na ũndũ wa tha ciaku gũtũrekera na gũtũhonokia mũndũ rita rĩake tuoyaga kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani tũgĩkũthathaiya tũgĩkwambararia tũgĩkwĩnyihĩria nĩ kũmenya we mwega Ngai twĩciragia meciria mega ona meciria ma thayũ nĩkĩo Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ gũtuga kiumia kĩgima Mwathani watũmenyerera kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũgerete maũndũ maingĩ Mũrungu wa Isiraeli mangĩtũgera ngero gatũrũme ka ũthingu no nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani ũgatũgitĩra nĩkĩo twĩna kĩhoto gĩa gũkaũkwĩra wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Thengiũ Mwathani nĩ gũtuga kiumia kĩgima watũmenyerera na wacoka gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai tũrĩ na kĩheo kĩa muoyo wana twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ gatũrũme ka ũthingu wana tũgĩturagwo no ũtũheaga hinya tũgakinyũkia tũgauka kĩgongona-inĩ gĩaku tũkwambararie Mwathani rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo nĩ twagũtĩa mũno kĩrako gĩkĩ gatũrũme ka ũthingu tũgĩtĩkia we wĩ Ngai ũrĩa twĩciragia meciria mega ona meciria ma thayũ Ithe witũ wa matu-inĩ tũtingĩhota gũtarĩ nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtingĩhota gwĩtongoria nĩ tondũ arĩa matongoretio nĩwe Jehova Ngai matihotagwo Ithe witũ twagũtĩa twakwambararia nĩ kũmenya we wĩ Ngai mwega nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũmenyete wega twĩna andũ marwarĩte me mũciĩ-inĩ Jehova engĩ nĩ mahinyĩrĩirio nĩ mĩĩrĩ gatũrũme ka ũthingu Ngai Ithe witũ engĩ matimenyaga kwĩna riũa kana kwĩna heho kana kũhana atĩa Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ gũtirĩ mahĩtia mekĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ maiguĩre tha ũcoke kũmahonia kĩgongona kĩa muoyo na nĩgetha magĩe na rwĩmbo rwerũ rwa gũkũgoca Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ kwĩna angĩ nao me mathibitarĩ-inĩ Jehova
ithe witũ wa matu-inĩ nĩ mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ maingĩ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ macerere na tondũ guoko gwaku ti kwonju na matũ maku matirĩ njinga atĩ no wage kũmaigua Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ ihinda rĩrĩa matangĩhota gwĩthaithanĩrĩra gatũrũme ka ũthingu, mahoya marĩa manahoya na marĩa mahoetwo nĩ andũ ao Jehova, maririkane Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre na ũndũ wa tha ciaku kũririkana kaũndũ kamwe kanini marĩ meka Jehova, na nĩgetha ithe witũ makinyĩrie ũhonio. Nawe koguo gatũrũme ka Ngai ngumo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Nĩ wega kĩgongona kĩ muoyo nĩ tondũ Ngai ithe witũ andũ ao nĩ makuĩrĩirwo nĩ andũ ao gatũrũme ka ũthingu. Ngai ithe witũ kũndũ kũngĩ cikaro nyingĩ cina kĩrĩro kĩnene. Ithe witũ wa matu-inĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, wĩtĩkĩre Jehova kũmacerera na njĩra yaku ya mwanya. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ waria kiugo kamwe mĩtũrĩre yao nĩ ĩgũcenjia. Nawe koguo gatũrũme ka Ngai matigũtũra me kaburi-inĩ gatũrũme kega. We wĩ mwega wĩ mwĩhokeku gĩtũrũme ka ũthingu. Ũtwĩraga Jehova tũrehe mabataro maitũ mothe kũrĩ we Mwathani. Ithe witũ na mĩrigo ĩrĩa yatũritũhĩra Ngai ithe witũ tũkũnengera na nĩguo tũkuĩra. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩkĩo twĩ gĩgongona-inĩ gĩaku tũgĩgũtarĩria kĩgongona kĩega. Wĩ mwega Jehova wĩ mwĩhokeku, tha ciaku nĩ cia tene na tene. Twaneana gĩgongona gĩkĩ gĩa St. Andrews moko-inĩ maku Mwathani. Ngai ithe witũ kĩrĩa kĩna mwĩra mũingĩ na wĩngĩ ũrutĩtwo kĩgongona kĩega, ũngĩrorathima ndungata yaku gatũrũme ka ũthingu, na mũndũ wothe ũtambũrũkagia guoko gatũrũme ka ũthingu akaruta kĩndũ gĩake na nĩgetha kĩgongona gĩaku kĩgĩe na riri. Ũngĩromũrathima Mwathani no muongerere. Nake ũrĩa ũtarĩ Jehova Ngai mũturĩre njĩra na nĩgetha kĩgongona kĩa matu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmũrathima no arĩũka nĩ tondũ wĩra wa nyũmba yaku ndũthiraga. Nawe koguo Jehova Ngai ngumo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Thengiũ Mwathani nĩ arĩa mabangaga mĩbango yothe ya kanitha. We wĩna hinya na wĩna ũhoti gatũrũme ka ũthingu. Maheage hinya Mwathani, mathiage na matinogage, mabangage Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na matikanoge, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ ũmaigĩre mũcara wa muoyo wa tene na tene. Ngai ithe witũ wa muoyo wĩ mwega wĩ mwĩhokeku, tha ciaku Ngai witũ nĩ cia tene na tene. Ũyũ o mũndũ na rĩĩtwa rĩake gatũrũme ka ũthingu. Jehova Ngai hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmacera ndũrĩhĩtia mathome makwao kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩgetha magegie na irathimo ciaku kĩgongona kĩega. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tũkũririkana arĩa mohetwo endwa aitũ Mwathani. Ngai wa matu-inĩ maiguĩre tha ũcoke kũmohorithia cioho-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Cioho nĩ nyingĩ gatũrũme ka ũthingu, ciana citũ ciohetwo Baba. Kwĩna ciohe cia ndawa Mũrungu wa Isiraeli, kwĩna ciohe cia bangi gatũrũme ka ũthingu, kwĩna ciohe cia mĩthemba mĩingĩ gatũrũme ka ũthingu. Maiguĩre tha ũmohore kĩgongona kĩega, ũmete ũthamaki getha makaona muoyo ũrĩa ũtagathira. Nawe koguo Jehova Ngai ngumo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Tweneana moko-inĩ maku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa mokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani, reke maume marĩ arathime mũndũ rita rĩake gatũrũme ka ũthingu, na maumbĩre na tũnua twao kĩgongona kĩega, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mwanya, kuona nĩ macemanĩtie na riri mũnene. Rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo. Twagũtĩĩa, twakwambararia, twakwĩnyihĩria. Twauga we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai witũ tene na tene. Twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Wĩ mwega Jesu. Wĩ mwega Jesu. Wĩ mwega Jesu. Wĩ mwega Jesu. Kũrĩ mũndũ twarĩkanĩire nĩ ngũmwamũkĩra ũmũthĩ, mũtumia twarĩkanĩire nĩ ngũmwamũkĩra ũmũthĩ kanitha. Wĩ mũtumia twarĩkanĩire nĩ ngũmwamũkĩra kanitha ũmũthĩ, ndanoka. Kameme gwete ũrĩa etagwo na kũrĩa oimĩte.
Mũrĩega kanitha? Mũrĩega rĩngĩ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Rachel Waceke na hikĩte gũkũ Ndenderũ, nyumĩte mwena wa Mũcatha. Ici nĩ ciana ciakwa na ndathoma kanitha wa Gathoreki. Ndoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha nyamũkĩrwo kanitha-inĩ ũyũ wa ACK. Arĩ na arĩa ithe witũ, andũ aya marũgamĩte haha mena matanya ma kwamũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha wa Anglican, nĩ mũkwĩtĩkĩra tũmamũkĩre. Thengio rorai na gũkũ. Itanamba gũkwamũkĩra, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya maũndũ maigana ũna ma bata makoniĩ wĩtĩkio thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa Ngai na ũmwe wa thĩinĩ wa ũtatũ ũrĩa wabatithirio. Atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩtie Ngai na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, no getĩkia wĩtĩkio wa Kristiano ũrĩa wĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ kanitha wa Anglican gũkũ Kenya kĩga kĩmwe gĩa kanitha ũrĩa mũtheru wa thĩ yothe na nĩ ũmwe na arĩa wa atũmwo? Nĩ wĩtĩkĩtie? Atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩtie ũtungata wa mabishofu, atungatĩri na arĩithi, ona ningĩ nĩ wĩtĩkĩtie thakramenti ya ũbatithio na ya ngwatanĩro ya theru ciumanĩte na Kristo? Nĩ wĩtĩkĩtie? Na rĩrĩ, nĩ ũgũtuĩka mũrũmĩrĩri mũrũmu wa kanitha wa Anglican na nĩ ũrethĩkaga nĩ ũrutani waguo thĩinĩ wa maũndũ mothe marĩa magĩrĩire na nĩ ũrĩnyitanagĩra na Kristiano arĩa angĩ kanitha-inĩ ũyũ gũthathaiya Ngai na makĩria kũmemerekia ũhoro mwega wa Jesu Kristo na wĩra ũrĩa ũngĩ wothe ũkoniĩ kanitha nĩ ũrĩathĩkaga nĩ ũndũ waguo? Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkaga ũrĩa Ngai enda wĩkage hingo ciothe ũtungata-inĩ wa kanitha wa Kristo? Turia maruto hoe. Ngai mwene hinya wothe, we ũheanĩte wendo na ũhoti wa gwĩka maũndũ macio mothe, Ngai ũcio arokũhe wega wake na hinya wake na arokũhingĩria, ningĩ arokinyĩria wega mwega ũrĩa wambĩrĩria thĩinĩ waku hamwe na ciana ici ciaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rachel Waceke nĩ ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican na makĩria gũkũ St Andrews na John Ndenderũ na thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kanitha wa Anglican thĩinĩ wa thĩ yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha tuge ameni. Rĩtwa rĩaku Mary Muthoni ndamwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican gũkũ Kenya na thĩinĩ wa kanitha wa St Andrews and John's Ndenderũ na thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kanitha wothe wa Anglican thĩinĩ wa thĩ yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha Peter Kenyanjui ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa kanitha wa St Andrews na John Ndenderũ na thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kanitha wothe wa Anglican thĩinĩ wa thĩ yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe nĩguo monage mawĩra manyu mega nao magocithagie Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Thiĩi mũgatungatĩre mwathani wanyu mũmwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai Ithe, we watũmire mũrũguo wa mũmwe akue nĩ ũndũ witũ na agĩcokia ngwatanĩro itũ hamwe, twagũcokeria ngatho rĩu nĩ ũndũ wa kũrehe ndungata ĩno yaku na ciana ici ciake iria twarĩkia kwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican. Tũma gũthathaiya kwao kũrehe umithio wa kĩroho na ũtũteithie ithuothe nĩgetha tũkũrie kanitha waku makĩrutithagia wĩra iheo iria ũmahete. Tũma mwathani thutha wa maũndũ macio mothe magatuĩka kũgotha maku waku ũtathiraga. Tũma atĩ makũgocithagie na mĩikarĩre yao na ũndũ wa ũrutani wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai ũcio aromwĩka wega, aromũrathima
na Ngai ucio aromuteithia gwituranira wega-ini wa Ngai. Nawe aria muikiritwo kipa imara tukuhingu muhitikiria muthie na mbere na giathi kia Mwathani tondu kanitha wa Anglican na wa Roman Catholic nduri muhinga na muikitwo kipa imara muthi na mbere. Utagikitwo kipa imara ni ukihariria guthi kirathi next year nigetha agagitonyo giathi-ini kia Mwathani. Ngai amurathime. Rugama na iguru. Muikaraga itura riko. Aya, andu arwaka ni mumoye. Andu arwaka ukai mumamukire nigetha andu arwaka meko gutire mutongoria wa arwaka eko. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba. ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, manjĩrire, ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ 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 Nitukuina rwimbo rumwe rwimbo rwainirwo ni Paulo na Sila marĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka. Na Paulo na Sila marĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka. Mũcio wĩ igũrũ mũno tũtwarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Mũcio wĩ igũrũ mũno tũtwarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe ciama. Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe ciama. Ũcio wĩ igũrũ mũno tũtwarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio wĩ igũrũ mũno tũtwarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Wanyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Wanyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Ũcio wĩ igũrũ mũno tũtwarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio wĩ igũrũ mũno tũtwarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũhũire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩhoka. Wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩhoka. Ũcio wĩ igũrũ mũno tũtwarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio wĩ igũrũ mũno tũtwarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Thank you. Acio nĩo mũrĩgĩthiaga ngwatanĩro nao mwakĩmona. Rĩu tũũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena pila moke. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena pillars moke.
Niki winakio Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na pillars, ũkai tafadhali. Niki winakio utaheirwo Ndire ndinakio itaheirwo Menya uhane ta utaheirwo Oshithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa Wenda nyumũre nĩndaheirwo Kumbũra nake nĩndaheirwo Indo ciakwa ndĩrĩ mũramati na maigũ rĩa ciana. Indo ciothe Ngai nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku, na we Ngai nĩ woheanaga ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, na ũgatha mũndũ atĩ wamũhe gĩcunjĩ gĩa 10 gĩaku gĩcokie nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ na cio ituĩke hingũro cia kũhingũra irathimo nyingĩ. Wĩtĩkĩre Ngai kũhingĩria ndungata ici ciaku arĩa moka na gĩcunjĩ kĩa pila nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũraruta kanitha ũyũ wa ũkũria. Ona Mwathani twaho cirathime igĩthiĩ wĩra-inĩ waku, ona Mwathani ũmarathime na ũtũme gĩtugĩ kĩrĩa mũndũ arũgamĩte nakĩo Mwathani gĩtuĩke gĩa kũmwaka kĩroho, na nĩgetha ahote kũrũgama wega thĩinĩ wa wĩtĩkio wake. Rĩu Mwathani indo ciothe twaciamũkĩra na twacitherithia igĩturanĩra na iria ingĩ gũthiĩ kũruta wĩra waku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio, na kũrĩa matigia iria matigithani nacio Ngai ũrocirathima nĩgetha igĩe na maciaro maingĩ nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Kiai marĩkia kwaya mũgoce Ngai na rwĩmbo nĩgetha tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku kiugaga nĩ wega tũroro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia nĩkĩo ndoiga Mwathani ndogo
amen mahũrĩre iruhi rwĩmbo rũu nĩruo marainaga ira na nĩ maracituĩkire namba ĩmwe thĩinĩ wa archdiconary rĩu kĩmahũrĩre iruhi no mwĩkĩre hinya mĩgambo ĩyo ĩkoima mũno ĩkoima na thĩinĩ wa ngoro na nga yaku yarũma wega nĩ ũkahotana. Mwathani arogocwo ũrĩa ũratwanĩrĩra maũndũ ũkĩatwanĩrĩre oh sorry gĩthomo gĩa gĩkĩombe tũnyitwo ũgeni gũkũ gĩkũyũ gĩkorwo na andũ erĩ maragia. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani rĩrĩa ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ nĩ kwaya ndĩina wega meka wega tũkamera nĩ meka wega ũmũthĩ nĩ maina wega mahũrĩre irũĩ rũnene. Keep up na mũtigacenjie tune mũthio ro ũguo. Marĩtwa makwa nĩ ũndũ wa ageni hihi Johnson Kinuthia Shudi mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa Matu-inĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Rĩu kamweke gaka njĩtĩkĩrie ndĩkoe nĩgetha kĩmũnyite ũgeni o harĩa mũndũ oimĩte mũigue nĩ tũgũkorwo thĩinĩ wa service ĩno twĩna wendo na twĩna ngoro njega na tũhoreire nĩgetha Ngai witũ atuonekere. Ũkĩigue o harĩa umĩte wĩ mũnyite ũgeni wega. Ndakinya mũnjĩtĩkĩrie njuge o tũndũ tũnini mũno njuge tũkũruta thĩnjo kana tũkũhera nĩ ũndũ wa rĩrĩa tũkũinithagio haha nĩ timu ya kĩgoco kwaiguĩka tarĩ inegene itheri no tio mekũinaga ũru. Tuning ya harĩa nĩyo yuma njũru na twatũma mũndũ athiĩ arekebisha hanini. Koguo tuning nĩyo ĩratũma rĩngĩ tũkaga kũiguithania na Ngai witũ no egũtũteithia tũgĩe na ũhoro wa gũtune harĩa igũrũ nĩgetha ithuothe tũkaigua wega to tũkĩte ithuothe kũigua kiugo kĩa Ngai tũtekũnunĩka na to ti kwenda mũndũ nĩ mũndũ ũtekũigua wega no ũkagĩa na gĩkoro. Rekei tũhoe Ngai gĩkoro kĩu gĩkehera nake ũrĩa wĩ harĩa agathondeka wega. Tũkiuma gũkũ tũkaima tũrĩ andũ arathime na tũrĩ andũ amwe ithuothe na mũgambo ũmwe. Twanyitana nĩ tũhoe na ngĩmwĩraga mahoya nĩ mamuvaga mountain. System ĩrĩa ĩ harĩa ti njũru no ĩngĩmanĩnjwo ũru nĩ gũthũkaga. Koguo tũkũhoya ũhoro ũcio na nĩ tũĩ nake Shaitani ndakenagio rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na maũndũ mau no mekwagĩra. Ũcio nĩguo wĩtĩkio wakwa. Twahoya Ngai kĩrĩa tũrenda gwĩka nĩ tũgwĩka. Tondũ ndikwenda kwaria mũno kuma development desk tungatĩri he kaũndũ akũgweta na ndikwenda gũcomboria tondũ ena ripoti yothe. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na rĩu twĩna ũrĩa ũgũtũthomera notices mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩguo mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ hamwe na ithuĩ no ti ũru onete no athiĩte handũ hangĩ o mabata mangĩ. Na rĩu twĩna Mwaũra ũrĩa wagia gĩthũngũ ta mũthũngũ. May God bless you all. Thank you. Mwathani arogocwo. Tũigue mwaigua njĩtagwo Anton Mwaũra. Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndiĩ kana twĩna mũgeni au church ndanaririkana. Tũngĩkorwo twĩna mũndũ tũcereire mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũmũ-request harĩa arĩ arũgame nĩguo tũmũ-recognize ta kanitha. Twĩna ũmwe haha tafadhali mũhe microphone narua na ũngĩ harĩa matwĩre na njĩra nguhĩ mũno kũrĩa maumĩte ũrĩa metagwo na Ngai nĩ akũmeka wega. Ngai akumio njĩtagwo Njoroge kanitha wa Mbugua kũrĩ andũ amwe manjũĩ na njĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ na akamũhonokia. Nĩ njugire nĩ ngũcera gũkũ ũmũthĩ nĩ tondũ harĩa andũ magomanĩte nĩho Ngai akoragwo. Ndauga nĩ ngũka ũmũthĩ tũnyitanĩre na inyuĩ. Gwitũ nĩ Red Hill amwe nĩ manjũĩ. Karibu sana tumuhũrĩre rũhĩ.
sana. Ngai amwero mũrathima na mwĩke wega tũkĩigua ithuothe twĩ karibu sana thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ makĩria kĩrĩa tũrathiĩ mbere ya Ngai metha-inĩ yake na njĩra ya ngwatanĩro theru, koguo ithuothe twĩharĩrie tũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ mbere ya Ngai na njĩra ĩyo. Maũndũ marĩa tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ matariĩ ta ũũ. Kuma metha-inĩ ya mũtungatĩri, wa mbere nĩ gũcokeria omwe witũ ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo tũkĩheana indo citũ na njĩra ya pillars. Na ndiũĩ rĩrĩa hihi mwaingĩra kanitha-inĩ harĩa nja harĩ ũndũ mũgeni muona, kũrĩ kĩndũ muonete kĩgeni rĩrĩa ra Sunday na Sunday cigana ona thiru makĩria kwĩ hĩndĩ thitima ikoretwo igĩtũgia mũno, na Sunday nĩ muonire rĩrĩa makĩria hĩndĩ ĩrĩa Dr. Food ahunjagia thitima nĩ ciorire, tũtiaiguire makĩria ũrĩa aigire, no Ngai nĩ mwega. Kanitha rekei twambe tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Harĩa twĩna generator automatic, ona tũtirĩmenyaga thitima kana nĩ ciorire kana nĩ icokire, tondũ yo nĩ ĩrutaga wĩra wayo automatic. Ithuĩ ũcio ti Ngai mũnene? No rĩrĩ generator ĩyo tũtirĩhĩte, nĩ andũ matũnengerete kũgerera mũtungatĩri, koguo nĩ tũkũrĩha generator ĩyo. Nĩ njũĩ nĩ ekwaria makĩria ũhoro ũcio, no makĩria ngaiga nĩ ngatho nĩ tondũ ona rũthingo rũrĩa tũkoretwo tũgĩkĩra, maũndũ marĩa muonete marekĩka mekĩkĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũheanĩte. Ngai wa muoyo amũteithie na mwĩke wega. Arĩa tũtarĩ tũra-register pillars twĩtĩkĩre twĩke ũguo, na arĩa tũ-register tũthiĩ na mbere na kũheana, na Ngai nĩ egũtwĩka ũndũ mwega. Ndĩrĩ o hau. Rĩrĩa Ngai aigaga atĩ nĩ agakũririkana, Ngai rĩrĩa aiga ciugo ciake aigaga na ageka atĩa? Na ageka. Kũrĩ andũ maiguire ũhoro ũyũ makĩigua nĩ tũrekĩra kaburo, nĩ tũrenda generator, nĩ tũrenda solar na maũndũ macio mothe, o makiuga nĩ tũkwenda gũkanoka mũthenya ũmwe na tũgoka twĩna gĩcunjĩ gĩa gwĩkĩra kaburos. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Andũ acio nĩ magoka gũkũ mweri 5, mweri ũyũ ũngĩ tũrorete wa 10, no rĩrĩ matingĩgĩũka gũtũrehera na ithuĩ tũkorwo tũrĩ guoko gũtheri. Ngakiuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio rĩrĩa ageni acio magoka, ti harambĩ tũgeka, no rĩrĩ nĩ wega tũgakorwo twĩna kĩndũ gĩa kũmaikĩrĩria. Nĩ tondũ nĩ kũigua maiguire na makĩigua mawĩko marĩa mekĩkĩte Ndenderu, nao makiuga kĩrathimo kĩrĩa kĩraheanwo kũrĩ andũ a Ndenderu onao nĩ megũkĩenda. Koguo moka mweri 5 na ithuĩ tũgoka na kĩrĩa tũgakorwo tũrĩ nakĩo. Mũndũ ndakanaigue nĩ egũtĩra atĩ to nĩ agire, no tũgoka tũkũngũĩre Ngai hamwe na andũ acio nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa magatwĩkĩra. Mwathani arogocwo. Mweri cigana? Mweri 5. Aramithi ya kiumia gĩkĩ tũgũthiĩ ya mweri 25 nĩ tũgakorwo na ũcirika wa andũ akũrũ ũrĩa ũgakorwo ũkĩhanĩka zones citũ ciothe. Koguo arĩa tũkoragwo na andũ acio akũrũ tũthiĩ tũmaharĩrĩrie. Mũtungatĩri nĩ agoka na timu yake mũthenya ũcio wa Thursday. Tũingĩre zones. Kagondo tũgathoma gwa Harrison Kafira. Rwaka tũgathoma gwa Karen Ng'endo Mũnyinyi. Kĩanjogu tũgathoma kwa Alan Bogua Morris. Nayo Gĩtuamba tũgathoma kwa Irene Wambui Kamau Wacege wa harĩa Shady.
kuma gwĩ kama twĩna maũndũ merĩ tũramenyithio. Wa mbere, ũmũthĩ nĩ tũkwagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩa St. Stephen's nĩ ũndũ wa dinner fellowship. Fellowship ĩyo nĩ ĩtĩrĩtio, tũtigũthiĩ andũ a kama fellowship. No mweri 28 Archdiaconary fellowship ya kama ĩgakorwo kũrĩa St. Mark's Mũkũi kwambĩrĩria thaa 8. Kuma kwĩ metha ya Mothers Union nĩ tũramenyithio atĩ mweri 11 mweri wa 10 nĩ gũgakorwo na seminar ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 2:30 rũcinĩ, na koguo nĩ wega tũthiĩ na mbere. Atumia othe nĩ tũrerwo tũgoka nĩ ũndũ wa seminar ĩyo, twĩharĩrie na makĩria kũhoya. Arĩa othe tũciarĩtwo mweri wa 7, 8 na wa 9 nĩ tũramenyithio atĩ nĩ tũgakorwo na celebrations ya birthday, na makĩria tũgakorwo na keki kiumia gĩkĩ tũrorete mweri 29, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũkorirwo tuoe bahasha nĩguo tũgoka twĩharĩirie na iheo citũ cia gũkũngũĩra ũrĩa Ngai atwĩkĩire. People's Warden nĩ egũtũhe bahasha icio. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice Wanjũhĩ Mũnene, nĩ mũtumia wa mũtigaire John Mũnene Njoroge, nĩ nyina wa Nelson Mũnene ũrĩa tũĩkana na rĩtwa rĩngĩ Baba John. Kĩmenyithia gĩkuũ gĩkĩ kĩonekire mweri 29 mwaka ũyũ. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ Ndenderũ, hakuhĩ na ndururumo ya Ndenderũ. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya. Mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Kĩmenyithia gĩkĩ tũkareherwo on behalf of the family nĩ Pastor Nelson Mũnene. Ngai wa muoyo mũrathima, arotwĩka wega, reke tũthiĩ na mbere na gĩthomo. Thank you Mũhũrei Mũrũhĩ, mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra. Ndikuona ndĩna maũndũ maingĩ ma kuuga, no nĩ ngwenda gũcokia ngatho toguo gwecta nĩ arĩa tweheanĩte kũruta icunjĩ cia pila. Ngai aromũrathima na mũndũ akĩhingia kĩrĩa tweranĩirio mũndũ rita rĩake, nĩgetha mawĩra marĩa marĩ mbere itũ marutĩke. Toguo kwagwetwo kwĩna thirĩ mũnene twĩnaguo. Kĩhingo kĩrĩa ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kuma rĩrĩa kĩanjirie gwakwo tũtirĩ twetio mbeca, no bundi nĩ arĩhaga mabundi make na tũkĩrĩ na thirĩ wake, na koguo nĩ gũkĩruta mbeca icio tũkĩmũrĩhe. Na toguo ningĩ twagweta nĩ ũndũ wa thĩna wa generator, nĩ ũndũ wa thitima, naguo tũrona ti wega tũikare ũguo tũthĩnĩkĩte, na tũkĩaria na andũ acio na magĩtĩkĩra gũtũhe generator ĩyo, na tũrarĩkana tũkũmarĩha mĩeri 3, tũmarĩhe maita 3 o mweri o mweri, tondũ generator ĩyo ĩrenda mirioni 2. Koguo tũgũkĩhoya Ngai atũteithie nĩgetha o mũndũ rita rĩake aigue atĩ ena mũrigo ũcio, tondũ nĩ ithuĩ nĩ kũruta wĩra wa Ngai, na Ngai agĩtũrehete na gĩtũmi. Tũgĩtĩkĩre kũnyitanĩra ũhoro ũcio, arĩa tũteandĩkithĩtie na arĩa meandĩkithĩtie hihi no woete gĩcunjĩ na nĩ warĩkirie ũkĩona kĩo Ngai angĩgũteithia no wongerere. Ũguo Ngai atũrathime na atwĩke wega nĩgetha mawĩra marĩa marĩ mbere itũ tũmarĩkie. Na tũrĩa ndamwĩrire atĩ ona twarĩkia rwa kanitha no mũhaka twake rũthingo rwa cukuru rwa barabara, cukuru citũ cierĩ, nĩgetha kanitha ũyũ na cukuru ihanane, ona kũu kũngĩ kũngĩaga kũhanana tũhanane kĩndũ kĩmwe, tondũ cukuru ĩtanĩtio na ithuĩ. Ũguo Ngai arotũteithia na atũhe na atũrathime, nĩ ũndũ indo ciothe njega nĩ ciake, ithuĩ no kũmwĩtia na kũmwĩhoka agatũhe. Koguo Ngai amũrathime na twĩkĩre hinya, na tũigue atĩ tũtigũikaria indo icio cia andũ acio kĩhingo kĩu, ona kũrĩ indo ingĩ cia nduka cia mũndũ atũnete. Tũhoe Mwathani atũteithie, tũtingĩakire twake ũguo, no andũ acio magĩtwĩtĩkĩra gũtũnengera indo ciao. Mwathani atũteithie na nĩgetha Mwathani arathime mĩhuko itũ. Tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo rwa kũigua kiugo kĩa Ngai. Ngai wakwa nĩ ngenaga mũno nĩwe. Rwĩmbo namba 72, Ngai wakwa nĩ ngegaga mũno. Ngai wakwa nĩ ngegaga mũno makĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ.
wananjata mweri na indo ciothe ciagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca. Irĩma nĩ ikenagia maitho mũno na karũhuho no gakenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesũ Kristo akuire tũhonokie, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ, matũũra kuumagia rĩĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Kũrĩ maũndũ matatũ magegagia mũno ĩni ona mana itangĩmamenya, na nĩ rĩrĩ: nĩ ũrĩa mũgendere wa nderi rĩera-inĩ, mũgendere wa nyamũ ĩrĩa ya thĩ igũrũ rĩa ihiga, mũgendere wa marikabu ĩrĩa ĩrĩ nene gatagatĩ-inĩ, mũgendere wa mũndũ makĩendana na mũirĩtu. Twagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku nyingĩ. Thengiũ tondũ wa wĩhokeku waku na ũrĩa Ngai ithe witũ ũikaraga ũgĩtũheaga o mũthenya o mũthenya. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũikaranĩtie hamwe na ithuĩ kuma na tonyie thĩinĩ wa service ĩno. Ona rĩu harĩa tũkinyĩte Ngai no guoko gwaku. Tũgũikara thĩ nĩgetha tũigue mũgambo waku ũgĩtwarĩria ũkĩhũthĩra niĩ ndungata yaku. Ũrotũma ciugo ici cione handũ thĩinĩ wa ũtũũro witũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ. Kwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake na tha ciake, na ningĩ kũhe kanya kangĩ nĩgetha ndũgame mbere yanyu nĩgetha ndehe kiugo kĩa Ngai. Ngamũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnjiga ndĩna kĩrĩgĩro kĩa muoyo, ona gũthiĩ akĩhe hinya wa mwĩrĩ na wa ngoro na wa meciria, na nĩgetha hote gũikara ndĩmwete nĩ ahonoketie ngoro yakwa ĩna kĩrĩgĩro kĩa muoyo, na ndĩramũgatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai ũcio nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjirie Januari, rĩu tũthiĩte kũinĩkĩrĩra mwaka. Ti hinya witũ no nĩ hinya wa Ngai, na agĩtwĩra tũtigetigĩre no tũthiĩ hamwe nake na tũthiĩ na mbere tondũ Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku na akoretwo agĩtũruta na morutani matiganĩte, no ndikwenda kũmaria nĩ ũndũ wa mathaa. No mweri ũyũ tũraririkana ũũgĩ wa Solomon, na ũũgĩ ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩona ibuku rĩu rĩa thimo 30. Na thimo ĩrĩa tũthomire ya mũrango wa 3 tũririkanire ũhoro wa ũhoya ũũgĩ, na twaririkania ũhoro wa mũtumia mũũgĩ na ũrĩa atuĩkaga wa kĩrathimo, ona andũ arĩa matuĩkaga magĩaga na ũũgĩ wa Ngai, Ngai ũcio amarathimaga na akameka wega nĩ ũndũ wa kwĩga na ũũgĩ wa gwĩtigĩra Jehova, ona kũmwenda ta ũrĩa ciugo cia Ngai cikuuga atĩ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra Jehova. Na nĩtũkũgatha Ngai tondũ Ngai ũcio nĩ mwega na mwĩhokeku. Na ciugo cia mũthenya wa ũmũthĩ toguo twathoma thĩinĩ wa thimo 30 kamariga 18 gũikũrũka cironania magegania ma Ngai, na mũndũ ũcio wetagwo Agu
akienda kwĩ maũndũ agegagio nĩmo. Na toguo twaina rwĩmbo rũu twaina mũini ici ainire mĩaka mĩingĩ atĩ ũrĩa akengaga nĩ wega wa Ngai, ũrĩa onaga irĩma, ũrĩa onaga mĩtitũ, ũrĩa igua nyoni ikĩgamba, na akaririkana atĩ wega ũcio wa Ngai nĩguo ũkinya, akanenehio nene wa Ngai. Ona ũmũthĩ kana kiugo kĩrĩa kĩnene kana ũũgĩ ũrĩa Ngai arenda tũgĩe naguo nĩ kũgĩa na ũũgĩ kana kũgĩa na kuona mawĩko ma Ngai matuĩke njĩra itũ ya gũtwĩkĩra hinya. Na mũndũ ũyũ wandĩkire ciugo ici akiuga kwĩ maũndũ matatũ mamũgegagia na maũndũ mana marĩa atangĩmenya ũrĩa mekĩkaga. No mwakiuga atĩrĩ nĩ ũrĩa mũgendere wa nderi rĩera-inĩ. Nderi nĩ tũĩ nĩ nyoni, na nĩ nyoni ĩrĩa ĩthiaga kũndũ kũraihu mũno na ĩtuĩkanagia kũndũ kũraihu mũno kũrĩa igũrũ na ĩgathiĩ kũndũ kũnene mũno. Nĩ tũĩ nderi ũrĩa ĩthiĩ ĩkemunya guoya na ũrĩa ĩcoka ĩkagĩa na guoya ĩkagĩa na hinya mũingĩ na ĩkahota gũthiĩ kũndũ kũraihu mũno. Akiuga ũndũ ũcio nĩ mũgegagia, kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ mau mothe mekĩke na ũrĩa nderi ĩhotaga gũthiĩ kũndũ kũu. Agĩcoka ũndũ ũrĩa ũngĩ wamũmakagia nĩ rĩrĩ, kana atamenyaga ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ rĩrĩ, akiuga atĩ ũrĩa nyamũ ya thĩ ĩgeraga igũrũ rĩa ihiga. Nyamũ ya thĩ nĩ nyoka, ũrĩa ĩgeraga mahiga-inĩ, kagerera mĩigua-inĩ na ĩkoimĩra kuo na ĩgakorwo atĩ nĩ ĩhota ona gũtonya marima, ũhoro ũcio ũkamũgegia ũrĩa nyamũ ĩyo ya thĩ ĩtonyaga. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ ũkamũgegia kana atamenyaga ũrĩa gĩtũmi kĩa maũndũ mau nĩ ũrĩa meri ĩgeragĩra maĩ-inĩ. Meri ĩkagera maĩ-inĩ, kĩnyamũ kĩnene gĩakĩtwo nĩ mũndũ na kĩhotaga gwĩtiria maĩ-inĩ gĩkagera gĩtihorokere gĩkuĩte indo nyingĩ mũno, no ũrĩa kĩgeraga maũndũ mau akĩgegio nĩmo. Naguo wa kana akoiga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa mũndũ mũrũme mendanaga kana mũndũ mũrũme mendanaga na mũirĩtu, ũrĩa Ngai omba mũndũ na mũhanĩre wake, agĩcoka agĩtũririkana maandĩko-inĩ, akĩruta rũbaru akĩũmba mũndũ na agĩcoka akĩmũtwara he mũndũ ũcio, na mũndũ ũcio akiuga ici nĩ nyama kuma nyama-inĩ ciakwa, nĩ mahĩndĩ moimĩte mahĩndĩ-inĩ makwa, rĩtagwo mũtumia, na agĩcoka akĩmaneana mathi magathege. Ũrĩa mũndũ mũrũme manjanagia marĩ anini na mũirĩtu, magacikarania, makamenyana, magacoka magakũrania, makarera ciana, maũndũ mau makamũgegia. Na nĩ ũndũ ũcio no tũĩ ona ithuĩ ũndũ ũcio ndũgĩkorwo ũrĩ mũhũthũ, no ũrĩa ũndũ ũcio wĩkĩkaga rĩ, maũndũ mau makamũgegia. Na ndũ wakwa no twĩcirie na ithuĩ maũndũ marĩa tuonaga gũkũ thĩ, meciria marĩa twĩciragia, ũrĩa twĩkaga, ũkona nĩ ũrakomire hwaĩ ũgokĩra rũcinĩ, ona ũgakorwo atekũigua ũtukũ mũgima no ũgacoka ũkaigua ũkeona nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga maũndũ maya mothe mekĩke. Maũndũ maya mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Ona arĩa ogĩ a gĩthomo, ona arĩa matetĩkĩtie Ngai, nĩ makiraga makoiga atĩrĩrĩ, kũrĩ hinya umaga kũndũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ akorwo kuo, ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekĩke, ũrĩa ũtũmaga tũtũre, ona mangĩgeria magacaria makari. Hinya ũyũ umaga kũ? Hinya ũyũ umaga kũrĩ mũmbi ũrĩa watũmbire na nĩwe Ngai. Ũcio mũmbi nĩ wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Na mũnabii Ezekieli akiuga atĩ ti ũndũ wa hinya wakwa kana ũhoti wakwa, no nĩ ũndũ wa roho wa Ngai. Maũndũ maya magatuonia atĩrĩrĩ, hinya wa Ngai ũtuonagia hinya wa Ngai na woherani wa Ngai na ũiguithanio wa Ngai, ũmbi wake ũtũmaga maũndũ mau mothe mekĩke. Na tũkona atĩ kwĩna ũũgĩ mũnene ũrĩa Ngai athiĩ akĩheaga andũ, ona ithuĩ agatũhe o mũndũ rita rĩake, na ũrĩa Ngai ũcio athiĩ akĩguũragĩria kũrĩ andũ ake na akeguũria we mwene nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa twendete naguo na njĩra ya kũmwĩhoka, na agatũma tũmenye atĩ ti itherũ kũrĩ hinya mũnene ũkĩrĩte maũndũ mothe, na hinya ũrĩa wonekaga na thakame ya Jesu Kristo. Ĩgatuonania ũhoti wa Ngai, ũrĩa Ngai ahotithagia gwĩka maũndũ. Toguo atũmaga nyoke ĩkagerera mahiga-inĩ na ĩkahota ona kũmenya kũrĩa gũtonyera, nĩ ũndũ Ngai ũcio nĩwe ũheanaga hinya. Agatũririkania atĩ ona rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ, Ngai ũcio nĩwe ũtũheaga hinya, nĩwe ũtũheaga ũhoti, nĩwe ũtũhandaga, nĩwe ũtũmaga tuone riri wake.
agaturirikania ati o toguo meri ihota gukuo ni mai na ndihorokere uguo noguo nake Ngai ucio atukuaga na moko make agatuoya ona hia kwena morito ria kwena mathina riria tuonete ta twakinya muico Ngai ucio no okaga agatuoya na agaturugamia ona tagwo tukoya Ngai ucio no tuhandaga na agaturugamia wega na agatutwatwo ni Ngai mwihokeku agatuhe hinya wake na hoti wake na horo ucio wa gutura thiini wake agatuonia horo wa wendo wake uria munene ukaga toguo mundu murume mekwena mutumia wake kuma nyinyi-ini wao Ngai ucio akamateithia ona kwina mathina kwina morito wendo ucio gatura shaitani akakarehe mathina akarehe morito akarehe ngarari no Ngai ucio agatuihuria na wendo wake ucio ahatwendire nake heana mundu ucio mundu eheanaga kwi mutumia wake akeheana muthu kwi muthuri wake uguo nake Ngai akeheana agatweheana kuri ithue nigetha tutwike ciana ciake ciana ingiagirira muturire-ini wake Ngai ciana cikota kugocithia Ngai andu meguikara na wendo ucio wa Ngai makiheagwo maisha mega mere miega Ngai ucio akarathima andu ake tondu Ngai ucio no rathimanaga na akahe andu indo ciake agaturirikania atiriri ta mundu wa thi ni uhoro ucio wa kwenyihia tukenyihia ni undu wa hoti wa Ngai na no ona twa Ngai aturathimite tukona ti hinya witu no ni hinya wa Ngai uria heanaga we mwene agatuhe ithue tukahota kuikara uguo tuhana tukaigua ati ni hinya ni uhoro ucio wa kwenyihia na kuiganira thiini wa wega wa Ngai no hoti wake na kumwihoka Ngai tondu niwe Ngai uria munene utwika maundu manene kumenya ati Ngai ucio ni undu wa kumwitikia ati ona maundu makioneka me marito ona tukiona ata tutari no hoti Ngai ucio agatwikira maundu tondu ni tumwihokete na tukamwitikia na tukaiga wihoko witu hariwe no ti kuiga wihoko witu hari indo ingi twamwandiki wa Thaburia kwandika amwe mehokaga hinya wao angi mehokaga mbarathi ciao no ithuĩ twĩhokaga hinya wa Ngai na nikiona ria twina maundu marito na maundu atugwika ta kanitha ni wega kwihoka Ngai na kuga ati Ngai ucio tondu ni wira wake turaruta Ngai ucio ne gutuhe uhoti na maundu maria tugutanya magwika ni undu wa utungata wake Ngai ucio ne gutuhe tondu ni Ngai mwihokeku maundu-ini mothe uria ungi ni horo ucio wa gucokeria Ngai ngatho gukorwo wi muoyo gukorwo ndi muoyo ni wega gucokeria Ngai ngatho ona tuhokere tutunyiheirwo ni maundu ona tukona ta turute no hoti koigwa ni tugucokeria Ngai ngatho na ngoro citu na meciria maitu na hinya witu na indo citu gucokeria Ngai ngatho tondu wa wega wake no nene wake no thamaki wake uria Ngai ucio aturigicĩirie naguo tondu ni Ngai mwihokeku uria ungi no kugia na kirigiriro hari mwathani ati ona kwako gwikuritu atia ona gwako kuhana atia twe thiini wa mwathani turi makiria ma atoria na ni tukuiganira maundu-ini me mothe maria Ngai atuigeire na ni turionaga irathimo cia Ngai tondu wa kumucokeria ngatho uria ungi ni kugoca Ngai kumutiithia kumwambararia na gutura tutwaraga ndumiriri yake na mbere na kwa kwĩira na kugia na wendo no wa gutungata na ithuene gutungata mawira ma Ngai maria Ngai atunengereire tumarute kuigua ati ni tukumaruta ni undu wa tha cia Ngai ucio turaga tena tene Jesu ria tuthomire thiini wa injiri agikora mundu ucio wetagia mbia cia igoti wetagwo Mathayo akimwira anumirira na akitiga indo agitiga wira akimurumirira na mathire nyumba makiria irio afarisai makioria magira arutwo ake uyu ariaga na etia mbia cia igoti na aremi nehia niki gitumaga kiugo Jesu aigua amahoro ucio akiuga ati mundu murwaru ndabataritio ni ndagitari no mundu uria murwaru ni abataritio ni ndagitari akiuga ndiokire ni undu wa andu ariega no ndokire ni undu wa ehia na mwathani atwe ndokire ni undu wa andu aciange ni okire ni undu witu twari ehia tworite wega-ini wa Ngai twagite kuona hinya wa Ngai twagite kuona hoti wa Ngai twagite kuigwa gutungatira Ngai na Ngai ucio aratwita nigetha tugie na ugi tumutungatire twi muoyo-ini uyu muira acokete kuira kanitha wake ndioi we na nie ugi ura twi naguo kana ni twi na ugi ucio wa kumena Jesu Kristo
tariwe mwathani na muhonokia witu ucio niguo aratwita tukimutungata twetere gucoka gwake tugie na ugi na tumenye ati hinya wa maundu mothe na maundu mothe mekikaga matiikikaga ni undu wa hinya wa mundu no mekikaga ni undu wa hinya wa Ngai ucio uria mumbi na muturia wa andu wake. Ngai aroturathima tuhe wega wake tutule tumwendete tumutungate na hinya witu tumutungate na uge witu tumutungate na indo citu iria tuhete nake Ngai ucio nawe turathimaga thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathi tugucagie na buku yaku theru nigetha tukwendage twi hakuhi nawe. Tugucokurugama na iguru nigetha tuheo rwimbo nigetha tuheane iheo citu cia kwiyendera tukiharagiri guthi metha-ini ya Ngai nigetha twihariri guthi giatha-ini kia Mwathani na tukiheanaga indo citu iria tukite nacio ni undu wa wira wa Ngai. Tukuina rwa kiroho kumenyerera watho wa Ngai. Kumenyerera watho wa Ngai nikuo kumenyerera muoyo na ugi na irikaniro cia Mwathani iria rikanĩire na theru tiga ithiritu na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo mwĩgunyi wao no kĩrumi wĩmenyerere ndũgakorwo atĩ nĩ kuuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabataire nĩ ũtheru ona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria ratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke gũcirimũ gĩtũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa thamaki Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke gũcirimũ gĩtũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa thamaki Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna. Mwathani amũkĩra iheo ici ciarutwo nĩ andũ aku na wendo mũnene na kũgerera ũhoro wa wĩtĩkio nĩ tondũ nĩ mũthamaki mwega nĩwe wathanire atĩ mũndũ o wothe ndakanoke thĩ nyũmba-inĩ yaku moko matheri Ngai gĩtĩkĩre gũciamũkĩra ũcitherie ũcitũme wĩra-inĩ waku mũthamaki mwega ithuĩ arĩa othe matambũrũkia moko mao ĩtĩkĩre gũtũharũrũkĩria kĩrathimo gĩaku kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagia na gĩtiumagwo thutha nĩ ũru ĩtĩkĩra kũrathima ona arĩa angĩ mũthamaki mwega matoima na kĩndũ gĩa kũheana ũmũthĩ ũmarathime mũthamaki mwega na nĩgetha mũthenya wa kiumia makona gĩa kũheana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia amen.
Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na raika nĩwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ ona roho amen. Na rĩu inyuĩ arĩa mweheraga mehia manyu na tithe mwĩna kĩo na andũ arĩa angĩ na nĩ mwenda gũkiranĩra na ningĩ nĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai mũgĩthiĩ na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Rĩu kuhĩrĩria mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakame ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mehia manyu mothe mũturĩtie ndu mwĩnyihĩtie ihwa rĩa kwĩnyihia twĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe kanitha cithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra nĩ tũkũrĩa mehia maitũ maingĩ mũno marĩa tũkĩtagĩria mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria kanitha. Ihoya rĩu nĩ rĩanyu ti rĩa mũtungatĩri na nĩ mũrarĩona rĩna ndemwa na arĩa mena mabuku. Tafadhali andũ a Ngai, can we be together? Twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa mũmbi wa igũrũ na thĩ wera nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ andũ othe mahera mehia mao na marekerwo makwĩhokete mamakirwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra mweheria mehinya manyu mothe aromũmĩria na mũhe hinya wa maũndũ mothe mega ningĩ Ngai ũcio aromũkinyia muoyo-inĩ ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Harĩa kwĩnyihia tũtingĩeta twĩ hamwe reke rĩrehwo reke tũrehwo twĩ hamwe. Itangĩgereka ona ithuĩ twarĩkwo twanyua kanitha anĩrĩrai muhoe ihoya rĩu na nĩ ũru Kĩnyanjũ itũnua tũhingũrwo ihoya rĩa kwĩnyihia tũtingĩeta. Kwaya nĩũraona mũna inyuĩ mũhitũmĩtĩte tũnua hoya ihoya rĩa kwĩnyihia twĩ hamwe twĩ hamwe.
Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nĩ mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku kwĩ mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe nake we mwene werutire hĩndĩ akĩruta igongona rĩthingu na rĩiganu kũna na rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe na woigire na gĩathoni wake mwega mũno tũririkane hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake bata ma nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ ithe witũ nĩ tha twaũthamo twĩnyihĩtie tũiyũkĩire wombire nĩcio mũgate na ndibei twarĩa mũrugo mũno kĩa Jesu Kristo atwathi tuĩka kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru ya maũndũ mambĩrĩrio gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyua gwake na gĩkuũ gĩake gĩatũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno thakame yake ndathime ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate na arĩ gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga coka akĩwoya akĩone arutwo ake akĩmera kai mũrĩanĩre ũnyuĩ wothe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkorwo ciothe mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage o toguo marĩkũrĩcia hwainĩ akĩoya gĩkombe arĩ gũcokeria Ngai ngatho akĩmanengera akĩmera kai rĩmũnyuane gĩkĩ inyuothe ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũherwo mehia ĩkorwo hĩndĩ ciothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Oh
njorwo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nao eya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ mũici wa mane yona Jesu nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria biũ yahota gũtheria guothe yahota gũtheria mehia biũ ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria cua kinya ndaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesu ndũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rĩ ndũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua ndarĩkia gũkua Ngai naga rwĩmbo rwega mũno kwĩrũthũ rũrĩmĩ rũrũ rwakiraga mũinĩra igũrũ inĩra Jesu wega ndĩmũi Gama Oremero Rorwakira Gamoinera Igoro Darekiago Wagainaga Reporega Monoqueroro Roremero Rorwakira Gamoinera Igoro Ainera Jesu wega ndĩmũi inagĩre wega ma rũrĩmĩ rũrũ rwakira ngamũinĩra igũrũ ngucagia Jesu ngucia mũno nĩ ũnyendete na wendo waku ndĩ mũndũ mwĩhia ndeithagia ndigage kwĩhia nduĩke o tawe ndigage kwĩhia nduĩke o tawe tũhoe na ihoya rĩa mwathani ithe witũ ũrĩ igũrũ mwathani ithe witũ wa igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyitwo gũthaitha mũno wĩtĩke gũkorwo itũ rĩa kũgoca na kũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku na tha cia mũciari gũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wagĩrĩire ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũgũ Jesu Kristo ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ na kanitha waku wothe tuerwo mehia maitũ ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe moneka nĩ ũndũ wa kũnyarwo gwake rĩu nĩ tweigĩra harũre atĩ we mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona ithe na igongona rĩmwe kũrĩ we twagũthaitha wĩtĩkĩre atĩ ithuothe twaiyũkia ngwatĩro na ũtheru tuĩrwo mũno wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ
ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ tĩrĩ kũrutĩra igongona rĩrĩkũ no nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na wĩra ũyũ witũ ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire no tuhere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe ũrogocwo na ũrekĩrwo nĩ hingo ciothe tene tene tũrũgame na igũrũ tuge ciugo cio goci twĩ hamwe kanitha twĩ hamwe tũkũgĩa na thayũ na andũ maiguane nĩtũgũkũgoca na ningĩ tũgũturatha nĩtũgũturĩria ndu nĩtũgũkumia nĩtũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa waku mũnene we mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai ithe mwene hinya wothe mwathani witũ Jesũ Kristo mwana ũrĩa waciarwo hamwe we mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre ho we ikaraga mehia ma thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihũa ritũ we ikaraga guoko-inĩ ũkoro kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ we nowe mũtheru we nowe mwathani witũ wiki hamwe Kristo na Roho Mũtheru ũrĩ igũrũ mũnene wa Ngai ithe witũ amen tũrie Venerable Mũnanga oke atũrĩkĩrie na makĩrathimo ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage nĩguo mwathani twahoya rĩu tũkiuma handũ haha tũthiĩ tũiyũrĩtwo nĩ ngatho tũiyũrĩtwo nĩ kwĩnyihia tũiyũrĩtwo nĩ gũgũkumia na gũkwambararia nĩ ũndũ wa maũndũ manene ma ũũgĩ na ma hinya marĩa wĩkaga we mwene na mangĩ ũgatũhotithia gwĩka mwathani tũkĩheraga mehia nĩ ũndũ wa rĩrĩa rĩothe twaneciria na ithuĩ twahota tũtigatuma ho tigatwĩkire tiga nĩ hinya witũ maũndũ macio matingĩkĩkĩte Ngai ithe witũ nĩ watũgarũrania watwĩra nĩ ũũgĩ waku wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania nĩ hinya waku mwathani wĩkaga maũndũ manene magatũgegia mwathani twahoya tũrĩkage pati itũ ya kuonaga ũũgĩ waku ũrĩa wĩkaga maũndũ naguo ona ta rĩu gũtũiga muoyo mwathani witũ tũgatuĩka nĩ tũrataranĩrio na andũ a thĩ arĩa maroiga ũmũthĩ Ngai ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno ona wa magegania nĩ wega ona nĩ gũtũhe rũrĩmĩ rũkũhota kwaria o mũndũ makaranĩria na ũrĩa ũngĩ na tũkaigua na kiugo gĩaku Ngai ithe witũ nĩ magegania maku tondũ ti wĩra wa mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhe mũndũ rũrĩmĩ kana amũhe matũ aiguage we nĩwe mwathani ũtũhete ona matũ ma kũiguaga mĩgambo na ũgatũma kũgĩa na mũgambo ũrĩa iguĩkanaga gatagatĩ-inĩ gaitũ gũtarĩ mũndũ ũroria atĩ kũrerwo atĩa rĩtwa rĩaku mwathani nĩ twarĩtĩĩa tũteithie mũno kuona atĩ tũtarĩ nawe tũtirĩ na ũũgĩ nĩ kũrimũha tũrimũhĩte no twĩ nawe mwathani nĩ tũrĩtaũkagwo na kĩrathi gĩaku gĩtirĩ mũndũ mũnyinyi kana mũkũrũ kana gĩtaigua kana gĩtũmũmu kĩrathi gĩaku mwathani kĩiguagwo nĩ andũ othe waria mũndũ ũrenda ũũgĩ athikagĩrĩria maandĩko maku Ngai tũteithie mũno twagũthaitha tũthiĩ tũkiugaga ũrĩa watũkania na ũrĩa watwĩra tũthiĩ tũgeke twĩkage ũguo nĩ tũkuona twĩ favored mwathani ũrorathima andũ acio matwĩhokete Ngai ta kanitha magaruta wĩra na indo ciao nĩgetha kũndũ gũkũ kũgĩe na riri ũguo kũgĩte na makĩria gate ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ona nyũmba ĩyo ĩrakĩrwo Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa macini ĩyo ya kũnyitagĩrĩra backup ya thitima mwathani ona yo nyenyewe ndũgũikara thĩ na magecira nĩ mekwĩhoka kanitha magatũnengera equipment ya mbeca nyingĩ ũguo Ngai o ũguo nĩgetha tũcoke tũmarĩhe na tondũ ndũrĩ watũrekereria ndũrĩ watũconora mwathani twagũthaitha tũtana marĩha mwathani ũtũrĩhĩre thirĩ ũcio na ũndũ wa kũmeka wega kũmehereria mĩrimũ na mathĩna na mararamĩrie mĩhaka Ngai nĩgetha magĩcoka kũnyita gĩcunjĩ kĩu Ngai tondũ no tũkamarĩha hĩndĩ ĩyo iguithanĩirio baba kĩrathimo kĩu gĩgatuĩka to kĩao no nĩ gĩtwo na ithuĩ mwathani nĩ wega nĩ kũrĩa tumĩte rũgendo rwitũ mũno rũraya tũkĩte o tũkĩũmagĩrĩrio nĩ kiugo gĩaku kinya ũmũthĩ Ngai ithe witũ na rĩu no watwĩra mbere nĩ kwĩna ũhotani tũtikone kũhotwo mwathani tondũ ũrĩa ũtũtongoretie nĩ thĩinĩ witũ ena hinya maita maingĩ gũkĩra ũrĩa wĩna nja itũ na nĩwe Shaitani
mwathani nĩ twagũtĩa twakwenda tukwenda gũtũra kũndũ gũkũ mwathani tondũ nĩ kwega nĩ kuo watwĩtire tũtikananogio nĩ nyũmba yaku Ngai tũtikanagio nĩ kũbĩci kĩgongona tondũ nĩho hoimaga kĩrathimo na ũhotani witũ tũtware na thayũ waku mwathani ngatho nĩ gũtuongerera endwa aitũ acio mokire gũtuĩka kanitha ũyũ witũ wa Anglican na ũcio ũngĩ ũtũkĩte wa Anglican na agathura kanitha ũyũ nĩguo arĩũkaga nĩ ngatho nĩ ũndũ wao othe mwathani na ũrĩa tũrakorwo tũteithie gũtũra twĩkindĩire wega tũkĩaragia maũndũ mega ma kanitha witũ tondũ nĩ mega na nĩ maingĩ mũno tongoria kĩama gitũ gĩothe gĩa gũtongoria kũndũ gũkũ gĩa kanitha rĩrĩa tongorio nĩ mũtungatĩri witũ ĩrĩa dean mana kĩama kĩa development na ikundi citũ ciothe Ngai twaciga moko-inĩ maku kũgĩe na thayũ na ũiguano harmony ĩrĩa njega ĩtũmaga andũ moneke atĩ nĩmararuta wĩra matongoretio nĩ roho wa Ngai twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ amen na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikeria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona ũmwendete onake mũrũ wake Yesu Kristo mwathani witũ kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩgĩe na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ gũkũ ona mĩciĩ-inĩ witũ na mawĩra-inĩ maitũ kuma rĩu o nginyagia tene na tene amen mwathani nĩ anjereire irathimo nyingĩ ĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe mwathani arotwana inyuĩ arotinda na inyuĩ matinda marĩa matigarĩte na Ngai ũcio rotũtongoria tukona mũthenya wa kiumia no tũgacokeria Ngai ngatho mwĩthiĩ na ũhoreri mũkagocithie Ngai rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na mwathi Jesu rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na mwathi Jesu mogwati-inĩ maingĩ ndũ